Raila Odinga kwehita no ginyanagia IEBC therio niguo kuhukia uishi wa ithurano goko bururi-ini. Munini wa president Rigathi wa Gachagua kuruta mukana kuri maabitha borithi aria matarathingatithia watho wira-ini wao. Thina wa mai gatundu gwakireria thutha wa njũĩ na ihumo cia mai kuhwa mwena uyu undu uria utigite aikari na thina munene. Tondu tutigetikira mukamu wa Kimathi ahuruke Kenya huru riria muthuru wake ahurukite kamiti. Family ya Dedan Kimathi kuria thirikari manengere matigari make niguo mamuhe gitio kia muthia magikungwira miaka 66 kuma riria oragirwo ni Nyakerwo. Anya mweli-ini wake hokate ukiri Mohoro mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uratwirorera na macio wakorwo amukira no matemone tuko tugikunengereria Mutamburuko mugima wa maundu matiganite maria tukuhaririirie o ringi ngagikuria witikire tutwarane hamwe ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tuli na Nyambura wa Mosha ali muthathauri na njira ya ciiko. Mutamburuko wa Mohoro ni wambiriria reke twambiririe na ciegi uteti kweheria maroro maria makoretwo magikira ucuke uigirereki wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni umwe wa maria ngwataniro ya Azimio la Umoja iranire kung'ethanira namo. Mutongoria wa ngwataniro na Raila Odinga niwe wanireire ndeto ino hindi ya mucemanio wa muingi kaunti-ini ya Githumo kuria atamburukirie maundu matandatu maria atongoria a gicigo kia Nyanza maiguaniire gukinyaniria thabari-ini ya gutetia thirikari kana wathani wa President William Ruto. Upon by red shirts. Sweetest. Abirehe makaunti ya Kisumu uyu ari mucemanio wa mugwanja na muingi. Maundu matandatu ni mwatongoria gicigo kia Nyanza maiguithanirie kurongoreria mamwe mamo ari gukuruhana mihang'o-ini ya kuruga kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Naenda kuomba kwamba uovu wote wa IEBC, mimi na ndugu Raila tukasimama pamoja 2013 tukaibiwa na IEBC. We will work with other Kenyans to ensure that the IEBC is constituted in a way that invite the confidence of the people of Kenya. At all times, the choices we make at the ballot shall be respected and stolen elections shall not be allowed to stand. Agitamburukia maundu maya, Raila ohono wagirikie na wathani wa President William Ruto akiuga we na batuni yake matigukira Ruto agicokia bururi matuku-ini ma kwigioterwo. And we will work with all of the people of Kenya to ensure that Kenya remains a multi-party democracy that respects the rule of law and rejects all attempts to take the country back to the era of Mutukufu Rais. Mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua ni ahuthirire kanya gaka gukirira amwe ya atongoria thirikari-ini akiuga aige ao ni aria makoretwo makihahama indo cia muingi. Wameanza kuiba mpaka vyama kama vile walikuwa wanajaribu kuiba Jubilee. Leo hii tunataka kusema hivi, tukiwa na baba lazima hii safari tumeanza ifike mwisho. Ile jambo wamefanya wakiingia ni kuondoa mashtaka ya wizi, unyakuzi wa ardhi, unajizi na mambo ingine. Wameondolea marafiki zao mabwenyenye mashtaka. Mwananchi pengine hata kesi ni ya pombe anaendelea kukaa jela. Dereti ekonainie na atongoria ngwataniro-ini ino aria makoretwo magitia micemanio ya President William Ruto no ikirirwo athiriti ya Raila Odinga makigweta atongoria ya Tando AAD na andu matari ngatho. Wale wote ambao wanaenda State House mfukuze hao, si ndio? Mnawataka wote mpaka wasimame na baba kabisa. Baba si mdogo, si mtoto mdogo. Raila Amolo Odinga aliniambia niandikie wale wabunge wote walienda State House barua. Seneta wenu hapa Kisumu amenijibu akasema ni nyinyi mlimtuma aende State House. Masai wanampenda baba, Waluya wanampenda baba,
Wakamba wanampenda baba, lakini hapa Kisumu ndio tuko na wale andhoga wanaenda State House. Wagatatu kiumia giukite ngwataniro ino ni gatafania mahoya ma muingi kiharo-ini kia Jivanji akuhina wabici cia kamiti ya IBC. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Washige. Na tukwamba guikara haria ndeto cigemainie na utongoria wa bururi. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni arutite mukana kuri maabitha a borithi aria matarathingata watho wira-ini wao. Mukana uyu ukite thutha wa uria urari munene wa borithi kaunti-ini ya Nakuru Peter Mwanzo kwirikana niwe warugamireire kumomorwo kwa micii 105 itura-ini ria Kericho mwena wa Thubukia kaunti-ini ya Nakuru ya andu aria maraikaraga mugunda-ini urari na ngucanio. Akiaria hindi ya kuheana uteithio wa irio na mabati kuri andu aria maratharĩirio nyumba ciao mwena wa Kericho Thubukia Nakuru County, Rigathi ugite gutire mundu gwitikirio kuhuthira githuri kwagagia muingi. Akimurika uri urari munene wa borithi kaunti-ini ya Nakuru Peter Mwanzo, Rigathi ugite uthuthuria no wambikitwo niguo kumenya itemi riria aranyitite umomori-ini ucio niguo atacukirio ikinya ria kiwatho. Kini kulete bulldozer kuharibu mali ya raia na county commander anasimamia na bunduki ambaye sisi tunamlipa mshahara imetoka kwa raia, anasimamia mali ya raia inaharibiwa. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Rigathi ugite ni kiehana giconoko kuona maabitha a borithi makihuthira indo cia muingi kunyamaria muingi uri urihaga magoti. Niongereire kuga kuri na maabitha mari thirikari-ini matari marahimbiria mwathanire mweru wa thirikari ya Kenya Kwanza na maundu ni meri macenjie kana matige wira. I want to tell officers of the National Government Administration, I want to tell our police commanders, those who still live in the era of that previous administration, the one of evictions and demolitions. Serikali ilikuwa inaumiza watu. Serikali haijali mtu ya kawaida. Mubadilike ama mutoke muende nyumbani. Riu Rigathi ni oritia nene ya borithi magakuruhanagia anene ao undu umwe na kamiti ya ugitiri kaunti-ini mbere ya gukinyaniria matua mao makiria hindi iria indo cia muingi iri ugwati-ini wa kwanangwo kana muingi kwaga wikaro. Tumemwambia hao polisi kama iko court order ya eviction ni sawa, mupeleke kwa kamati ya usalama. Kamati ikae iulize hao watu wanatolewa wataenda wapi, kama watatolewa vipi. Thutha-ini Rigathi ni akinyire igongona-ini ria minister wa uruti wira Florence Bore ria gucokia ngatho ni kwamurwo ta minister kuria oririe macibu na nini ao mekirire kuhurana na njoi cia ibango na dawa cia kurevia niguo guthaitira ruciaro rwa mbeu njithi. Machifu tungetaka kumwambia rais ametoa amri mambo ya hii pombe hii. Pombe. Mungangane na hii mambo ya pombe. Hii pombe ya reja na bangi inaumiza watoto wetu. Kweli ama uongo? Nyinyi mkae chini machifu. Na hiyo ndio kazi yenu. Oho Gachagua ni okirire mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akiuga ni araconorithia uria urari mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Tunamheshimu, ni rais wetu, tulimpenda, ni mzee wa jamii yetu, ni kiongozi wa kitaifa. Rais amempatia mamlaka kubwa ya kusunguka Afrika kulete amani. Hado-ini hake seneta wa Kericho Aaron Cheriot ni oritie atongoria aria maregiritania na Raila maimwo motungata ma thirikari nginyagia makurane thirikari ya President William Ruto. If you don't recognize the government, then the government does not recognize you even. Ama namna gani? Huwezi kuwa ati leo uko kwa rally unasema sijui William Ruto, Rigathi kitu gani? Alafu kesho Jumatatu tunakupata umepanga laini kwa ofisi ya PS unataka kuombea watu wako maji. Maji enda kwa Raila akupatie. Hado-ini ha Kameme TV jitagwo Njoroge wa Kimani. Ihinda na ikinyu ria gitaro kia Afrika guthondeka honge na muthingi murumu iria ikuramata ugima wa mwiri wa muingi. President William Ruto niwe wikitie ritana riri ari kigomano-ini kia urumwe wa mabũrũri ma Afrika EU akiuga mabũrũri ma Afrika ni mabatie kwanjĩrĩria gwĩthondekera njanjo ithenya-inĩ ria kugura kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya.
Thikũ ya kerĩ ya kĩgomano gĩa atongoria a mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Africa AU, na President William Ruto nĩ ahũthĩrire kanya gaka kũria Africa ĩgacĩrithie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ruto augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu honge cia ũgima wa mũingĩ iheo mũthingi mũrũmu, na akauga atĩ ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩrio Africa no ĩhote gũthondeka nginya njanjo ciayo cia mĩrimũ ĩtiganĩte ithenya-inĩ rĩa gũcigũra kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Health sector is a key pillar of our Agenda 2063, focusing on building resilient health systems powered by technology and innovation. The last 3 years have taught us the importance of a robust health sector following the example of global response to COVID-19 pandemic. Akiarĩria mũcemanio wa minista ũgima wa mwĩrĩ wĩgiĩ kũhĩtana na mĩrimũ, Ruto nĩ orĩtie thirikari cia Africa gũtigĩrĩra kũrĩ na ataaramu a kũigana kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, no ningĩ akiuga atĩ gũkinyanĩria muoroto ũyũ kũrabatara thirikari cikorwo na budget ya kũigana. Goodwill was found as the greatest ingredient for world leaders to work together, cooperate, and coordinate efforts for the betterment of humanity. Hamwe na ũguo, President augĩte atĩ bata mũnene wa Africa gwĩkĩra mũthingi mwega sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũteithia kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩyumĩria matukũ-inĩ marĩũka. Inclusivity should be embraced audaciously. For a long time, Africa suffered consequences of isolation from global health conversation. Kĩgomano gĩkĩ no kĩramũrĩka wĩgiĩ mogarũrũku ma rĩera na ũrĩa marahutia gĩtaro kĩa Africa. New public health order is therefore necessary to safeguard our African continent from a myriad of threats to health, reproductive rights, and socio-economic security. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Addis Ababa nĩyo yatũkinyia ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩria, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ. Tũkĩrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire na no gĩthiĩ na mbere na gũtũhe woni waku wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa tũrakũnengereria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũgerera mũtambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya. Ndũgathengie mũtambo. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. This February, there's more to love on Star Times. For real? Cartoon lovers. I'm a cartoon? More fun on the all-new Cartoon Channel. Sports lovers, who will be the season's Bundesliga champions? More reality on amazing new channels. Get the Ariel Classic Bouquet at 899 Kenya shillings. Movie lovers, enjoy unmissable movie action for the entire family. Plus a new movie channel, Film Box. Drama lovers, get lost in the best telenovelas, Korean, Mexican, Filipino drama, and riveting local drama on Q on Rainbow TV. Renew your subscription today